Kare na kaire tu na geta go furora Genda tuikanie kajiraga wajini gocha Kango thete bosi ndiahotaga kumuvu Na ndingĩahotire kwaria no kĩnĩtho nĩ kũndĩa Na ndingĩahotire kwaria no kĩnĩtho nĩ kũndĩa Endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ ma nĩ wanu Yarũgama Evurora nyendeire kuhura ngita wega Na mũgambo mwega twendanire tũtũnanĩte Tũgĩkĩhocania ngoro ikĩhana ndabibi Amenya nĩ acia tũire ndĩtaga ndigitĩta Amenya nĩ acia tũire ndĩtaga ndigitĩta Endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba Okera nene Aka kitu zima motra Kamondo kangu Evuro twahĩtania rwĩmbo rwa baba wao Dadi witũ rĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia Baba wa burorei karia mwarĩgua mũtare Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone Shama Endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma njũĩ witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma ma Ngai nĩ wanu Okera Shama Ĩtoĩ wa macaria tũire nawe tereri Ĩka mwana gaitũ kagatendaga kũgĩa mũndũ Ndatũire kĩrathi kĩa wendo wa burora Gĩthiĩ turathiba igeranio ndekĩire mbũngĩ Gĩthiĩ turathiba ma Ngai ndanyitire thoti Endie tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro Gĩkĩ no nginya hĩtũke kaba mwari mwarĩho Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhĩtũkithia Ndikae kũririma baba witũ na nĩ wanu Ndikae kũririma baba witũ ma nĩ wanu Rĩu sasa Kiraki Tonga ibikĩrĩrie rwĩmbo Tiga kũnuma rĩngĩ reke nyinũka Na ndũkagũthe rĩngĩ akorwo nĩ ũĩ Ngai Mũndũ angĩkorwo andĩkĩtwo kĩbarũa Kĩbarũa gĩathira thiaga gwetha kĩngĩ Ndĩra kũrora ngono na taitie Ndehonokagio ĩgacoka kũhe mũhono Gũkũ na Ngai mũira wa ngoro yakwa Atĩ ngĩkũhikia ndarĩ na bata namu
Shwa. Okera. Kogo. Joke kurehera madansa wone o. Shama. Wagereta gũkũ ĩ. Nyakabira ririkana ngĩkũikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra narutaga kĩra natigĩtie thĩ no kũgĩa na mũci. Nĩ wanjire maiya torĩa Adamu ahĩngĩcirwo nĩ abagĩkoragwo ati-inĩ ngĩkundĩra karĩti ngangora yakwa baba irimũ kĩana mũgakũri wawe. Obvious sana, bio sana. Yeah, aya. Okone to thiororokanaga nona. Ameta homa. Igai. No. Nyakabira ririkana ngĩkũikia nĩ wandĩkĩtwo wĩra na warĩ na indo ciaku na niĩ nĩ ndarĩ na wĩra ndarutaga kĩrĩa natigĩtie thĩ no kũgĩa na mũciĩ. Athuri tora manyonaga ng'uma nĩ ũrĩa we ũtambĩtie atĩ nĩwe ũwĩikĩtie ndikwĩnyarara tondũ mũruithie ona kĩrĩa ndĩ na rũhiũ rwa sana mũtigadwara ndĩ na heels. Ahora ndahota kũgwa thũ ciakwa citande cigĩtheka. Twende. Come on. Yeah. Shut. I know they must see it. Twende. Kaka design. Twende. Yeah. Cheza. Yeah. Princesa. Anoka. No mũraigua. Sisi todoke tomora. Twende sana. Mogete na ngurũrĩ njerũ. Kaka no ndũgamĩire haha mahĩtũkage. No, soka. Ũgĩte na ngurũrĩ njerũ. Go. Ana mbio sana. Nemunengiranga keruru moko nĩ aronda ũrirũ nĩ aciari akuani tũkĩte tũnene kiugĩrwo mbunene ikiũrwo ta mũici kana ta mũrogi wendo rĩ thĩna irĩaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire irĩaga na mugi ona kũrĩ ũgwati no twendanire. Yetagwo kamwana wa Jeni ndani ya Inoro TV, Inoro FM View sasa. Karibu sana ona mũgija ikonende watu join, karibu sana. Niĩ narutirwo kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ o harĩa we ani ndokaga ngehitha rĩrĩa mbu yaigirwo wokire o na ihenya wagĩkora nĩ niĩ ũgĩkĩhĩmbĩria mwendokĩrĩra inokĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku inokĩmera na iũ matigakũragĩre kĩndũ waku. Wakirai Jerry Richie na kuona sana Jaraba Richie, thank you, God bless you sana. Bikul na kuona sana, God bless you sana. Shage wadu dikino neganga mama Keria Macadams na kuona sana. No me from Doha na kuona sana. Goitawa wa goi na kuona sana. Kaka design Egide no digana ndo nyeterera yo makio negotu yonge keo na rohia nawe
thena nĩ ũkĩrĩ marũngo kũrĩa ũrenda ndege na kũrĩa ũrarĩrio nĩ irio cia nda igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka igũtirĩ ũtendaga no ningĩ kĩrĩa kĩo mathĩna mũnyaka arata kwa mbũri ndiunĩkaga thondu ndĩkago ĩrĩa njega igongona atĩ nĩ anio kwĩagĩra bata atĩ nĩ anio kũnjigĩra ciana gathiĩ na rũme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa marĩme ina ndamenya kũrĩ ũragia ngĩona wake mũkĩa Mwaria nakuona sana we Rwanya boga itheka muno makiria Kim nakuona sana wagaithio ne Devi msani sana Waki kapurona nakuona sana gaithia tushusho ya yori nakuona sana Bio sana Esi konje ketene sikinyonetie Atendo agenda gadendie na kuringereirie Ena ida ne thiruria goturia maru Ingĩturĩria mũndũ ũrĩ na thakame terĩa ndĩ nayo Iba andi ũnjambũri na rũa thiĩ na wega Iba andi ũnjambũri na rũa thiĩ na wega sana Roria sana Yeah Imathi thutha nĩngũnjĩra Ngai nĩ arega itana ikania nake nduĩke wa kanitha na njaragia na thiomi ta kĩiguo nĩ andũ othe nderaririe mũhunjia nyũrĩa kwenda aranjĩrire iroto mandaimono icinue itionu ĩtaga hitihotu ngoroku tondũ nĩegwatĩire wake ndetereirio muoyo akwĩrire shidwe ndarenda ngĩe mũndũ goita moine na nĩegwatĩire aconoke sana ihĩtia rĩa mbere rĩu ndihĩtia ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina ĩthi ona agakũhingĩra no ũgacirithio mbere ya wewe Jua kati ĩmwe nayo kinyaga ngũhembete nĩngũkĩte nayo atĩ wona waga kũhikia we no ũgacirithio mbere kũhikia nĩ no wewe wona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria ona waga kũhingĩra no ũgacirithio mbere ya Musa na Noa na Iburahĩmu na ona ndaga gũkũhingĩra nyongona mũthuri towe wa mbere gũkũ thĩ kũnjĩrani ona arega kũhingĩra no ngona kairĩtu etũkage nako niĩ ngĩgwĩtĩagĩra Ngai ona ndaga gũkũhingĩra no ngona niĩ muoyo kũrĩa matu-inĩ ti kwanyua kinyoka we ona agakũhingĩra mandũko na muoyo tondũ Ngai augaga atĩ wendo ma nĩ rĩathani
ona ndaga gukuhikira nie ndaga matu-ini akorwo ni kwanyuka mwana ukahinga murango iyo naga kuhikira ukore matu-ini nayo gakora nie ngwetereire na ithano ngarindu Oko ni kwa Inoro TV mugithi wa Friday Night Express unatupata vizuri Inoro TV aikona tuthikiriria kugera Inoro FM mwena wa view sasa igwe tuko na DJ Mark George aliwathire kuna ni agira dance ya George we na ukumbuke tunakurembeshea maisha yako kugerera paybill namba ya 525241 account ni mwandekeretwo Inoro besha wekira igana iyo ni gukurembeshea maisha hari mundu ndiranagereria ngiri 50 hari mundu kirogo kainuka na milioni 2 ririkana paybill namba ya rembesha maisha ni 525241 account ni mwandekeretwo Inoro besha wekira igana rembesha Asano. Haya, chezeni kama watu wa Maniu. Ndio Maniu. Wanagonga. Maniu gonga sana. Gonga sana. Eyo ne Chelsea. Ekoragwo etukanĩirwo ta Bob. Ne wa Chelsea na ndiye muthaki ona umwe. Cio nĩo cio makwa matukanĩirwo. Gone. Wacha niwaonyeshe hiyo inaibangwa hivi. Ingo ya berenda kuona mundo ndakwendire muno nayo kenyonia nacieko ni unyenda ithiwe wakiri hiti ugekira rwa rwa ng'ondu Ngai ni mogane ahingurire maitho ithiko na mundo niwe ni inda ndeagiro ngindira muhuko ta njugu karanga wanjira unyenda muno ta ukikana thabibu uringi wendete ta maso na iembe uringi wendete ta maso na Ekagua. Mingi. Roka na ruguru mwenda musino kwa kwega na mkosa mira mpenzi ni mtumwa kuona wihotete neciria kuraeriria marikite wira kama cokia wandu ithiko na muno niwe ni inda ndeagiro indira muhuko ta njugu karanga wanjira unyenda muno ta ukikana thabibu uringi wendete ta macuna iembe wa ngoro uyu uringi wende wewe anafanya kama legend huyo anafanyaga hivyo aitwa Home wa Mike our legend one more ndiro kunywa musuva ugithekaga na kamwana ndiro kunywa musuva ugithekaga na kamwana naciana iri gwatũwe no maithori Ngai uria mutura muoyo menya ndakiri njereri na thĩ ũrĩa agĩrwo thĩna weterere ithiko na mwana niwe ni inda ndeagĩro indira muhuko ta njugu karanga wanjira unyenda muno ta ukikana thabibu uringi wendete ta maso na iembe Hai Joy ngithire kamwana sana nikyo etagwo Jenga wa Kigoco wa PC akangemi salimika sana uretagwo Thoita aka madhabu na kuona sana Martin wa Mombasa salimika sana Jerry baba na kuona sana Mwangi wa Kano Pwanzi mama na kuona sana Julia wa boy akuona sana Yoriori wake meda na kuona sana Yoriori wake meda Jagua Trench Coat Ruben Gatiro how are you doing Gadhambe wa Kerenyaga Mehigora na Kiara Turagona Kiara no DJ Covenant Rushwa Digi da sana Salimia Shiroan sana
kairĩtu karĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia wanake korwo ndũrĩ ona teni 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 athiĩ kũrĩa tiga kũnoga kiuga I love you wĩhe ũhoro wa ndogo thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ mbeca we Joy no citũme wĩcirie umwo nĩ caitũ ng'oma wanaigua tũrĩage gita wewe Ũcendo araregwo nĩ burora tondũ nĩoĩ nĩ mũthĩni ndarĩ mbia arageria kũmũerera akarũga na igũrũ toyũ warũmwo netwo nĩ kioko agateng'era tondũ nĩoĩ kioko arĩ na mbia cia kibodi cia wikendi mbeca we ndũng'ũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma mbeca we Devi no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma aneguo ndeciendete rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini ndamenya ciana nĩ nyingate cukuru na ndirĩ handũ njigĩte mbeca atĩ nĩ ngũinũka nĩguo ngamanengere mũciĩ wakwa niĩ ndirĩ na mbũri atĩ nĩ ngũmane nĩgetha macoke mbeca andũ aitũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma mbeca we Joy no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma wageithia mũno by the way no wageithia wageithio nĩ Msoa na kusalimia sana umesalimika sana Msoa Doita wako inakuona sana mudeta kwa Devi msanii sasa na wale Besa we Maina no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma Besa we Jemo no citũme wĩcirie umwo nĩ cio 1 2 3 kamata. How are you doing? I am very fine, Fanta Majood, Fanta Magodi. Besa kamwana. No citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma. Besa kamwana. No nginya ũgwĩte. No citũme ndĩcirie ndĩ mũthuri wakwa. Besa we Joy. No citũme ũre gwaku ũke gwakwa. Besa kamwana. No citũme ngũige mĩeri 13. Besa we Joy. Ndĩcigaga gwakwa rungu na makonia. Besa kamwana. No ngũige gwakwa na ciana cia. Uga ndĩna ciana cigana. Gũtirĩ cia magũrũ. Atũtũ na kuna. Ndũkũnjambia mbere ya andũ. Ona ndĩ nako. Okay, but did akuonia kĩrĩa. Na mũtianjĩtire. Nĩ ũhiki ndũkamake nĩ tũgũgwĩta nĩ hakuhĩ gũciarwo. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka. Twakena mũno ndĩrenda wambe ũgeithie mwĩroreri. Na waigua ũkamere ũmĩrore warie nginya cibũ wakwa. Nĩ ĩrĩkũ? Kwenda kũrorera. Okay. Mwĩroreri wa Inoro TV nĩ njĩtagwo Kamwana wa Jane na tugaga nĩ rĩu sasa ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũgĩgĩtwĩrorera. My ex nĩ njũrĩ screen-inĩ yaku nĩ ũrakiona. Pulo. Ũngĩreka njaririe thũ ciakwa. Ex mwanderia. No mũrakĩona ũrĩa Mwathani akĩnjainithĩtie. No Ngai no agĩkĩte maũndũ mega. Njĩtagwo Kamwana wa Jane na nĩ ngĩokire gũkũ. By the way wĩna ngurũri ĩngĩ ũracaina. Tagwo Ngai na mbeca ciaku. Kai. Nginya ndũngiuga he handũ ngũteithĩrĩirie kũhamba. Teithia ũ. Yesu kisenga thĩ ndukana hamberi. No ũrĩa andũ marathimo macokaga gwĩthonora. Rĩu nĩ kwambatia icicio. Ici ndĩ na nginya bũrũri. Na rĩu tondũ rĩu wagĩkinya gũkũ nĩ wonene-rĩ. In fact gũkĩte gũkumagaria. Reke niĩ ndigwo na followers. Kũrĩa Facebook mũni follow njĩtagwo Kamwana wa Jane new page.
na YouTube yakwa itagwo Kamwana wa Jane ndingĩũrwo nĩ ciothe onake ũthagũnyumagaria thikũ ũke na by the way ũkanibukagi na mũndũ etagwo personal assistant ngamba ngaria nake etagwo Alice okay no ngĩremwo nĩ kuona Alice ndĩna ingĩ no wone nginya Jonato waremwo nĩ Jonato wethe mũndũ etagwo Andy ĩkatĩrĩhe namba ciao ciothe hihi acio mandĩkagĩrwo na email andũ no matwire mandĩkaga na email no ndingĩkũhe namba cia my personal nĩngũmatũmĩra rĩrĩ nĩngũmatũmĩra Devi arie nao ona niĩ ndiaragia na andũ taci Devi akuaga ngita Devi nĩoĩ kwaria na andũ tacio Devi akuaga ngita nĩoĩ na ndĩakwĩra Ngai nĩkĩ thikũ ici tũrahĩngĩcana ũguo nĩngũcitĩte ingĩkĩra ĩno tago Ngai na mũthuri wakwa thikũ ici akĩaria na niĩ aragerera kĩrĩa kana network ndĩrateithia anyway thank you sana nĩ ngwinire mbulu etagwo ndarĩ na kairĩtu na nĩngwĩciria nĩ tũrũinire na nĩ ngwinire mu verified ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube nĩ ũkuona rwĩmbo rũu hau ũguo na nĩ ngwinire report ndarĩ cukuru kĩrathi kĩmwe break time ngĩona rwathi witũ nĩwe yũkĩte oka kũnjiĩra wenda kũmenyaga story kau gothe ndiwĩrorere hau ũguo koguo ngamũcokeria ngatho nĩ kũni support mũno mũthenya wa nĩ mũthikane rũciũ mũthenya wa Saturday tũrathiĩ handũ hetagwo nĩ rũciũ rũrakĩa tarihira advert ĩgĩra pia Mose thiorore page ni yake ringa ngita hau taringa ngita horera njuge ndũngĩnjĩrire njũke nyine ndũngĩnjĩrire njũke nyine tuonane hu ageria ringa ngita nĩngũkũrĩha wenda mbia cigana wenda mbia cigana atĩ mũndũ hurange ngita ndũhure ngita hura ngita iyo ni advert rutigane nayo nawe harĩa nĩ ndigire advert harĩa ngoraga gĩtheri kuma mũthĩ urotire maũndũ ma tacha wada nyinuka njũmbĩrie ngari haya nĩ mũkĩ harĩa tũrakĩgomana rũciũ tiguo ndirakiuga rĩu nĩkĩ we nawe nĩ wenda nyine kana nyinuke ina sawa no ũkĩinũke no ndĩmainĩre itarĩ Thank you Ngai akurathime Kamwana wa Jane. We love you so much. Thank you so much. Facebook ni tũgũgwetha Kamwana wa Jane. Mũnjethe kũu Facebook ona TikTok kũu guothe. Kenya bethi harĩa nĩgetha Mwaci wa Jane agĩũka. Abe ũtũthakire no nĩ ngwĩtire gũkũ. Ata Mwaci wa Jane no aramwandĩkĩire marũa na email. Etagwo Kamwana wa Jane. Best yangu sana my BFF by the way tunamera ni bestie. Ane mawito ne ndia ng'ombe wakaine goka bina gĩkũyũ ũrĩa ng'ombe iyũragia mĩcagu thĩ andobwo cuba nĩ iria maimeta ũngĩũka ndĩiyo getha mũigi ndũkana mwĩre o mũtware thenema airĩtu andĩia na tigũtũrĩka endete wĩra gũkĩra ikeno ndũkana mwĩre o mũtware thenema ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩra atĩ nĩ agũthiĩ bogithi mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩ Nginya waria na ciari ake warĩkia kwaria makũhe mũigi atiendaga wendo ũrĩa kumĩte ndũkana mũgũrĩre nguo njerũ ũmwĩre atĩ nĩ agũthiĩ mũgithi wake nĩ ũmũtware kwanyu gũthũngũtha gwake nĩ kũrĩ
unyinite tuingi kimwirore ndanateo na gwikanio mane wendo no muthi ndina uira nindironire kairetu kaorari na tigwetu amitugo yako ni miega na eno ni matua ukayena tande muoni ona nditso ndimwire kandiko kairetu karendire na kuhikia ukayena tande muoni ona nditso ndimwire ati niwe watuika muveri vendi wakwa ndirakinyite andu ngacira ndikenda ringi na ngatitwa ningutuika itimania wendo no rire no ndire gaka ndona cokire mothe ndiraigua ninguhorera ni mangai-ini ritha ukayena ta ndimuonie ona nditsu ndimwire gaka niko kairetu karendire na kuhikia ukayena ta ndimuonie ona nditsu ndimwire ati niwe watuika muveri vendi wakwa uhewa nake wakwa kairetu anake wothe na ningi mauthi makwa wikenagire nimo nduraga ndimenyereire ndikanage hinya wakwa onjetereire nigage ampamaneti wakwa ukayena ta ndimuonie ona nditsu ndimwire kandiko kairetu karendire na kuhikia ukayena ta ndimuonie ona nditsu ndimwire ati niwe watuika muveri vae ndirakinyite andu ngacira ndikenda ringi na ngatitwa ningutuika itimania wendo no rire ndonire gaka ndona cokire wothe ndiraigua ninguhorera ni mangai-ini ritha ukayena ta ndimuoni ona nditsu ndimwire kandiko kairetu karendire na kuhikia ukayena ta ndimuoni ona nditsu ndimwire ati niwe watuika muveri uyu niwe watuika muveri vendi wakwa uyu niwe watuika muveri vendi wakwa akandiko kairetu karendire na kuhikia akandiko kairetu karendire na kuhikia reu sasa tiga wone ore igiraga ani muraihu rita rere anakinya ici cia citagwo ki earphone cia ngingo ena kuja baba haya kareirwo haya kareirwo rĩo biũ baba tũthiĩ rĩngĩ rĩo igira ta mũndũ ũnyuire tene kamwana nĩ karacĩnjio mũno etagwo Mwasi wa Jane. Unaona maneno akona t-shirt pia iko na picha yake, huyo ni yeye ako hapo kwa hiyo t-shirt, alafu akona earphones za shingo. Twende sana isio wekelea kitu baba, karibu sana 1 2 3 kamata baba reke ngwire ugo ginya kamera cito no cikurorire na angu ingi nona haria head room ni rora yo height reke ngwire. How are you? I'm fine. Karibu sana. Asante. Uko turaria ginya githogo. How are you doing? I'm good. We are going to do this show in English. Yeah, nona ginya ndirahinga maitho ni uria kindituhire. Can we start from there? What is your name? My name is Mwasi wa Jane. Mwasi wa Jane. I'm from Kenya. Kenya.
Kinyenyeli. Karibu sana Mwas. Asante. Tuko gwetereire muno makire umetutayarishia mambo mingi Sana, tutapiga nduru No ginya. ihoni no zima Ui. tambe iende kwaregane twende sana okiririkania na githakiro ni mundu witagwo Kajoro kana Njoro wa Nyambura Jagwatia ndiye ngwitage Haya. Uiretu mwega gikuyu Haya. Nyararita weta njokeria Gwitagwatia ndiye ngwitage Gwitagwatia ndiye ngwitage Maranjarĩria no kende Anda kũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa icanjamũke Gwitagwatia ndiye ngwitage Sikia sauti na ni atubatishi karegane tuthie baba Woneire arai ũkĩingĩra ũgĩkinyũkia ta mbarathi Nono thaka waku ndamaka Igua tingĩgwa nĩtaiga Kũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Maranjarĩria no kene Anda kũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa icanjamũke Gwitagwatia ndiye ngwĩtage Ndũnjĩra Shwa etagwo Mwas wa Jane oumaga thande Iwe wĩ mũirĩtu kĩrorerwa cho Ũrakeka tanjata Ikana mweri ũre kĩmakia Kũria wĩtagwo atĩa ngwĩtage Maranjarĩria no kene Na ndakũgeithia ũngeithĩke Ngoro wathekia niĩ no theke Ngoro yakwa icanjamũke Gwitagwatia ndiye ngwĩtage Mwas wa Jane arire nĩngũgwĩta baba karegane Njĩta Mwas Oh my Mwas kiugaga kwa iri Kayota kĩrĩ ngundi bai Yũkĩnjĩra ndigona wega Atĩ nĩ ũrathiĩ gwĩko igi Makana nĩ thoni wakĩgwire Nĩ ũndũ wa irĩko citũna Gĩtwarĩtie nawe tũrĩ mũciĩ Mũgumo-inĩ ndaitingĩra Gĩtwarĩtie nawe tũrĩ mũciĩ Mũgumo-inĩ ndaitingĩra Kwa nini nasikia mtu kwa hiyo sauti? Hebu acha nisikie. Acha nisikie. Gĩtũiguithanĩire ithuerĩ nawe Tũkiuga tũtigatigana Gĩũkĩruta mbete ũkĩnjĩkĩra Ĩtuĩke caĩni ya endo Nĩũngĩanjerire endo witũ Nĩũrĩkĩtie gũthira cama Ndingĩateire kahinda gakwa Ona niĩ ndingĩcarĩre ũngĩ Ndingĩateire kahinda gakwa Ona niĩ twĩna hips Nĩũngĩacaririe ũngĩ reke ngwĩre ngũkũingata we ũrogeria Yetagwo Mwas wa Jane Gĩkũria andũ matehokekaga na matagĩrĩire kwĩhokwo Gĩkũria ta Joy Gĩkũria andũ matehokekaga na matagĩrĩire kwĩhokwo Ndĩroĩ wakwa wakoro nĩ maĩũraga na nĩ No hĩndĩ ndigatiga kũmaka nĩ wendo waku waciaga Wendo waku nĩ ta ruo rũu rũtaga mĩena yothe Ndiĩ wendo waku nĩ ta we nĩ ũrimũ Rutaga mĩena yothe Yetagwo Mwas wa Jane Gũkũ nĩ kwa Inoro TV Iko ni watu rora kugera view sasa iko ni watu thikiria kugera Inoro FM tuko na pia DJ Mark George Musapere Iruru tũkũina gũtherũke mũndũ ũrĩ na ndũthue kũinĩra Inakĩo rĩna mũkombanĩrio na ruru tũkũina Kĩwainia ndinawe nĩwe ĩtane Arũme mathiĩ na matũ Cokera rĩngĩ andũ hau ndĩraigua Ate Iruru tũkũina gũtherũke mũndũ ũrĩ na ndũthue kũinĩra Nakĩo rĩna mũkombanĩrio nake ruru tũkũina Kĩwainia ndinawe nĩwe ĩtanĩra Arũme mathiĩ na matũ Ate ndũkainie wawa sugar Sara
Ndirwa makinya ainia dina niwe itandira arume mathienda matu kibege ruru tukuina ainia dina niwe itandira arume mathienda matu iruru tukuina ainia dina niwe itandira ai twena mutumia wa Ngiro ndigokora rigo ro ina gwagu wewe ai abugare gene enyo kavi dancers sha ini udwite ngamba ya awendayo timondora no urire message ndatuma nduonaga okiugaga ati no twendaine message ndatuma nduonaga okiugaga ati no twendaine ireke wendayo ituthire wendayo akuithanira nĩkũigua ruo no ndĩkũmenyera tuonanage mũgithini nĩkũigua ruo no ndĩkũmenyera tuonanage mũgithini. Sabina Kajari na kuona sana muda wetagwa good morning. Haya ni kiroko ngai. Kamano ni kiroko. Inuka. Imessage ninaga thikoinya wacokio koigora arĩ bize na no kuonaga tikitoko-inĩ ũgĩka challenge cia wa macaria na no kuonaga tikitoko-inĩ ũgĩka challenge cia joy reke ndayo ĩtũthire wendayo akwĩithanĩra nĩkũigua ruo no ndĩkũmenyera tuonanage mũgithini nĩkũigua ruo no tuonanage mũgithini ũraigua ruo kĩama we nawe atarĩ gũkio hiyo ni dawa. Imessage ninaga thikoinya wacokio koigora arĩ bize na no kuona tikitoko-inĩ ũkĩina mũgithi wa mamwasi ina no kuonaga tikitoko-inĩ ũgĩka challenge cia wa macaria reke wendayo ĩtũthire wendayo akwĩithanĩra nĩkũigua ruo no ndĩkũmenyera tuonanage mũgithini nĩkũigua ruo no wewe tuonanage mũgithini ũrainia tainia rĩngĩ rainia kũ Kai mwathani Yeke bidano sigo jakae neni aje ninyigere Yeke bidano sigo jakae neni aje ninyigere Yende mwana digwana nyumete nyere gwitone kiambo Yende mwana digwana nyumete nyere gwitone kiambo Yende jugero kemi Yemore amurimo Yeko ngoma iyo Tape ngoma muti Arumia Nairobi ona hiki Imatiana ngoma Ino mazoka gicagi Ngoma ikaorera Ine kigo mundurume Kiheo githio Gĩti kigo mundurume Gĩkiheo githio Kumandoka zete cia nyumba ndiaga nda cia gwĩkenera Kumandoka zete cia nyumba ndiaga nda cia gwĩkenera Kajara kombirio ngiri-inĩ njoĩ akĩrĩa na irĩgo Kajara kombirio ngiri-inĩ Wazari akĩrĩa na irĩgo Rĩu marethana DM-inĩ ciao ona matiraiguana Rĩu marethana DM-inĩ ciao akarega kũmahe Ini ene juero kemi Mare amorimo Kwekoma iyo Na kwekoma amuthi Arumia Nairobi sani Ito tienda koma Ino tazoka wisagi Koma ikaorera Joy tuine kigo mundurume Kiheo gĩthio Uye kigo mundurume Kwenda gĩthio
uru aikia rorere moikia kanyamu Dinoigana uru aikia rorere moikia kanyamu Ukaya pesa mwas Kana no kirina mo kirimo Ukaya pesa mwas Ine kwenda Ukaya pesa ni aiki mwas Ine juero gemi Imare amore mo Kwa mayo Na kwa mamuti Arumia Nairobi Ito tienda goma Ino tazoka gisagi Eko maikarera Tuine kiwa mudurume Ige kwenda gethia Ikiwa mudurume Somona Ige kwenda gethia Salibika sana modo wetako vurugo na kuona sana Devi Mchalzi na kuona sana modo wetako mogidiko sana Dando Wambil na kuona ukiwa Kayole Nordika turadhi nambari na kurembesha maisha yako Kurea kwa bill namba ya 525241 Account ni mwandikere Twainoro besho tumeigana Rembesha maisha Ine kuina keinera Naria ndoi ni mathire mbaireria Ondo itaki kinya na maguru Ikana ndonye ndithiine amwe Endie kuinera ajora nyambura Wanyonire kuina ndikimwana Joya kiuga ndikura ngita Ndimwa kiuga ndigio rimo gathome Ati ndina wana Othio gathome no tigio rimo Ongecoka kiuga Iyo nene Iugwito ina ndukitwo njoi Wahingeire riria itari kindu Ugitwo mami na niĩ ngetwo baba Ugitwo susu ina niĩ ngetwo guka Wainaina wagethumo Salibika sana wainaina ukiwa gashoire Salibika sana wainaina Salio Ndiraire ine ngothie mamala Ngathambire maini mazumbi Inyue mandabu na ndie mushi Ina nyinuke ngiaragia githweri Ne mushikaki kana ne madafu Ne kekereago ne kekenyuago Which is which Ndiraire ine ngothie Mombasa Ngathambire maini mazumbi Inyue mandabu ina ndie mushagigi Ina nyinuke ngiaragia githweri Shogona wita Joy, shogona joy, shogona joy, shogona Okoro Irosine kera koine thambite maitho Yona thuri atatu arikana guga Matumĩtwo nĩ ithe mũhĩngĩ wakwa Narua na mbĩtũke marenda rũracia Ingĩkira ngĩthikĩra ndagore ingĩmera Aririkana mwendwa kombete Kenyatta Andũ anjiguĩre tha nĩanjĩtie rũracia Imenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ Acha uone matone Inathiĩ kwĩra mũnyini ndĩmwĩre ũhoro ũcio Ndonekane kĩndũ akĩnjikĩrĩria Tondũ nĩwe twatiĩirwo nĩ baba mũnjiari Atĩ tuona thĩna tũthiage gwake Ina mwĩra cianjĩrire ndekwenda Ina twana tũingi atarĩire bithi Ina irigithathi rĩake rĩna mũndũ Na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake Ĩũi baba nĩ waneire Wanekereria ũindĩo nĩ thĩna Nĩũndũ wa baba ũigitũ nĩakuire Na gĩgĩtoka kĩnene itũra Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Waga kũndeithia no gateithia njiarwa Wamanya nĩ niĩ ndĩrahũra ngita nĩ niĩ ndĩrakunya ngita No nginya ndĩmũhithe nao Nĩ niĩ ndĩrakunya ngita Mwendo andũ igagwĩte no Hiyo ni ya kulewa menya Masani ya kulewa sasa twende Mwendo andũ igagwĩte no nĩguo menya Leo wega Mwendo andũ igagwĩte no tuku nĩguo menya Zwiti nĩ kwendete Uwe kwa
Ye mamwendo lindo igangwite no tuko ni womenya zwiti ne gwedete ema ni ema itu ne gwedete sambo oh mira nyere no nadu gaviteji na kora joy ajira tonye kamo eri unyete tunana no gana mudro tonyure oreo yenyu mira nyere no nadu gaviteji ye na kora joy ajira tonye kamo nyete kinya tonimba oreo baba iko gugu Jakine kiragari mwega igwatha Jakine kiragari mwega igwatha Nundu wa thina ndamenya ni kuri mundu menago nundu wa thina Indamenya ni kuri mundu menyago nundu wa thina Arume Indaiki onago ni thayo thina wo nago ni arume Nĩroria atĩrĩ tahoria i atĩrĩrĩ mwasi Oh yes. Nĩ mwĩtaino na Waithaka wa Jeni? Acha. Mũtirĩ ũndũ mwĩtaino piũ? No. No we ũragĩtwo mwasi wa Jeni na akĩtagwo Waithaka wa Jeni. Ni mami. Oh, we mamu ũmwe? How do you? We mamu wanyu nĩ mũĩ? Maitũ njigua nĩ akuire na ndiga nĩ gũkua ndiko sure ndiũĩ. Mamu wanyu alipumzika? Kitu kama hiyo. Nĩguo wĩragwo? Njiguaga. No we ndũĩ? Warĩ mwana mũnini? Nilikuwa mtoto mdogo. We hĩndĩ ya yothe ũkĩina nĩ wĩragwo nĩ wĩina ta mwe Waithaka wa Jeni? Nĩnjiguaga. Taina rwĩmbo rwa Waithaka tawe. Rũmwe tu ũtegũthakĩrwo tambatĩria rũmwe. Yes. Igũtũire gũkĩaga na gũgatuka ĩno harĩ mũthenya ũmwe takariganĩra rĩrĩa twatiganire warĩ mweri 10 mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku mweri wa gatandatũ mwaka mũhĩtũku tatigana na rũu taina rũngĩ reke tu imagine rũu nĩ ũĩ mũno ĩ taina rũngĩ Ndaũrirwo thimũ ndĩ mwana nĩ mũrwaru ndarigũka wĩkũ na wagĩrĩire gũkorwo mũciĩ ona nguaga thimũ ciaku inya ciothe ciĩ mũtenja Ngai waremirwo ramati mwendo na nĩguo arĩ ngatha Ngai waremirwo ramati mwendo na nĩguo arĩ wangeci mwana nĩ kũmoca kĩagwĩre wai ũrakiga nginya iromo ũguo nginya ũguo kana nĩ ũmwendete mũno kama nĩ mwendete nĩ mũrĩ muona na handũ aca okay tathakĩra rũngĩ rwa kĩrũ tuigwo gĩthakĩro Iarata nĩ ndacoka thutha wa mĩaka mĩingĩ waganjururite atĩ ngĩcaria thayũ na thayũ taroneka nĩkĩo ũndũ kĩna ndu ona ĩno ndũngĩka nĩ wetherwo kĩrĩi Samara twende sana mbio sana gĩkĩndũ kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa iria ndĩrĩa hwainĩ no Ngai wĩkĩũĩ iria ngarĩa Decemba no Jehova kamenya iria ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wĩkĩũĩ wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩeri Jehova agĩkunderia Nakuona sana mwanataka Sabina Kajeri Sharon mtoto wa mama we mwana wake amuna kuwa embu sana nĩngatha mũno makĩria no kĩndũ kĩu kĩanyu nĩkĩo mũnyaka wakwa iria ndĩrĩa hwainĩ no Ngai wĩkĩũĩ iria ngarĩa Decemba no Jehova kamenya iria ngarĩa mwaka ũngĩ no Ngai wĩkĩũĩ wanyenjagĩra iraihu Ngai akĩnyia buti wanyenjagĩra rĩeri Jehova agĩkunderia Karis we mwana wa Ngige we wa Ngige how are you doing Karis ukiwa wa Ngige na kuona sana ule wa mtambo Jeni Wanjiko wa Sunset Juliet yariro ona thina ina gũthiĩ ciũkũ ũrũmagũrũ gĩciũkũ ũrũmagũ ĩno rĩu ndagĩa kĩndũ waigua wĩrũ nĩngĩ no rĩu ndagĩa kĩndũ waigua ũrũ nĩngĩ yona ngĩnyua mũcuba mũcuba ndũreke tũũmerũke nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro nyumĩte kũraihu mũno ta tĩri wa kĩoro na kuona sana Paul Mwangi na kuona sana geithaniria kũrĩa mwena wa Juja sana kama wa maspika na kuona sana ũretagwo Juliet na kuona sana Thũita wa Magoi mũndũ wĩtagwo Saimo na Saimo na kuona sana kiwa
USA. Isiana ciakwa anduma nĩ weriago theri ndikumwĩra ũrĩa mami wanyu atũra ũtigae kũnjũragia ciũria ciake nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi nĩngarĩra mũkarigwo nĩkĩ gĩtũmi. Shama mami wanyu akwĩrĩire no cumbukia itũkũri ya mũthi mwaka wa ng'aragu ĩndĩ kwarĩ ng'aragu mwaka wa naiteo ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha ũgĩtigwo mũrĩa nini mũrĩa matha. Jenga wa the tag kũrĩa mwena wa Juja salimika sana Jenga. Ini ũndũ wa mayu maitũ gũtherema wega athigani magĩthugunda gũkangũia magĩtũnyita magĩtũthaya na mbĩko tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe. Hamwe na mayu maitũ mothe tũgĩkuo hamwe na mayu maitũ mothe. Ndatũraga thekaga ndĩcami mũraya hĩndĩ ĩrĩa orire wĩra gĩtũkĩona wendo ona tarĩ maũndũ matarĩ na bata no rĩu ndĩtuĩrĩtie ũguo kamenya nĩma. Gĩcami mũraya ndirwo nĩ mama kĩbinya no niakwa ti mama kĩbinya nĩ ndaina atigĩtwo nĩ mũrũme agĩthiĩ rũraya gũthomera gũtura ndawa cia mũkingo oya mũtumia mũraigua gĩtanda-inĩ thomagĩra kana gake ti wa magoto agakera thiĩ kwa uge katũrarie nĩtũretigĩra wici ũyũ wa robari. Ndayo gĩtĩndĩ ndaiguire kũnyiriri ũgĩciria no anga tondũ kwarĩyo gĩtakana gake goke ndĩgabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩakoma akĩtia agũkontũrũrwo nĩ caithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kuma kwa ũrĩa ciarirwo. Ndayo gĩtĩndĩ ndaiguire kũnyiriri ũgĩciria no anga tondũ kwarĩyo gĩtakana gaka gake ndĩgabundithie thutha wa ndagĩka nini gagĩthiĩ toro rĩrĩa ndainonire wa magoto nĩakoma akĩnjia gũkontũrũrwo nĩ caithani agĩkira rumu yake na kĩingĩra agĩcoka kiuma kwa ũrĩa ewe. Thank you sana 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 gũkũ nĩ kwa Inoro TV agĩkorwo nĩ ũratũthikĩrĩria gwaku mũciĩ nĩ Inoro FM na tuguo wika mwena wa biu sasa unatupata loud and clear. Jitagwo Joy wa Machere tagwo mwasi wa jeni 1 2 3 shamara mwas wabere nĩ ina wega mũno mũno by the way fiti sana. Hena mũndũ ndĩrenda gũkuonia etagwo DJ Mac George tugaga ni musapere wa wasapere ule anasapelika anasempelika kabisa. Leo mundu wetagwo Mac George ri tukorwo nake guku thini wa mugithi wa Friday Night Express ni undu wa Inoro TV na Inoro FM. Taba waleria Mac George umwira we wetagwo mwasi wa Jane na mwiroreri na urore kamera yaku neno. Yes, DJ Mac George. Mwasi wa Jane. Yes, nyie jitagwo mwasi wa Jane. Kiko kuma kuria nyiri. Na ni utukanagia muno. O musapere uka. Ni musapere. Musapere wa musapere. Ni. Oni agwike interview ali Mac George. Kabisa. Nyone kana ni muraihu kungira. Ha guthi ndi muthiu. Ni. Ile ko haka maturangi. No ina wega muno. Thank you muno. Ndaigua ina acapella. Mani no ine muno. Thank you. Ya oithaka. Asante. Utaenda mbali. Asante. Na gwicira ni korona rwimbo ni ndi nyimbo ini ari no ndu wa Jeni moramakia
ini gakira gona totali udunomo kasoka gakira gona dalinga yulalia ikiugo wendo oyo wito na joy kiugo wendo oyo wito na joy wa masali kaithe kio ni undu wa kuhe joy mwana wako areke ithu tuturanie na thayo umuthi ni muico wa mweri na ningi ni ka wikendi mucara no inde waingira ndagaya ciara ndironi ndagaira nyina wa twana ndamwira citware mbi ndatumira maitu kindu ndamwira njuririe ndadi kana ndione mbeca ndamwira njuririe ndadi kana ndione mbeca Iwita pombe ndali Iwita Thank you. Iwita leo sinu ndi nyumbani aterere riu tukwendaga rire mundu witagwo ucio ni nyimbo ciake ni igiri Ini. ria tunena rungi roka by the way very soon